tamari na indo na rege matire na indo matiuraganire gukorwo ati uri hutu na tuti acha moraganire gukorwo oni anoneka tae na indo aya maroneka matari na indo na makiuragana muno ati moraganire makiria ma andu milioni imwe thutha wa mweri umwe nyende ngwire atiriri Maiko ni mahitia muno kwirira mbeu njithi umere ati we riria ukaingira thirikari-ini yaku we ona gutire mundu ukarutaga wira kana maundu mao mathe magakorwo magirite ni uramera ati anga hurubaro kana cio gwituika ngari etondo promises imwe iraheanwo ni ta hurubaro egwituika ngari ira ati mundu ucio nginyora ni arigithiuruka nayo iri taxi ni mahitia kwirira ni wega andu aitu ma encourage Maiko ithu twarikia ri tari ndarikia thukuru ndarikia university ri ndaingirire guku town ino ngithie ngetha nyumba na kuria kwa Maiko kwa Maiko ngithie ngetha Kariubangi na kuria thini Kariubangi na kuria thini kundarega ciringi 800 nyumba iria ndaikaraga korogocho nini jikarite korogocho na ndiku korogocho nikundambiririe guthiuruka gwetha mawira na ngoka guku gathiuruka gathie ngorongoro gathie ko finally ngiandikwo ni muhindi ndari hagwo ngiri ciari kindu ngiri 5 ngiri 6 no ni ndahotire through kunyitira kawira kau kanini ri ngihota gwikira kio nginya finally ngithondekera kambuni yakwa ini cio ndirenda gukwira atiriri tunginya tweterere nginya riria turiandikwo wira wa white collar ati no gwikire tai suit na tai hari mwanake umuthi tuonio example kuria Nyeri mwanake urathondeka conduct mundu athondeka kebo cia thimu cia guchaji thimu mwanake ucio athondeka kebo cia guchaji thimu no ire loan rwa 80,000 hari youth fund niyo yamuheire 80,000 akiambiriria kabiacara kau gake kanini umuthi kurerekana andikite makiria ma andu 50 mwanake ucio ni aroire loan rwa oku youth fund yo ni aroire loan rwa milioni na kindu turenda kwira andu itu na mbeu njithi atiriri tunginya wikare mucie uturage ura mentaga ugaga atiriri thirikari no ndiratuhe mawira twina technical college for example ni gwakwa Kennedy na technical college turathondekire iri hara andu eta gukarichen turathie every other time tukaririkania tukera andu atiriri nyumba ni irakwo muthenya Kieni nyumba ri irakwo tamakunu na ungirora andu aria marathie gwaka urakora nginya mafundi maria marathie gwaka mararutwo kundu kungi Thibitari ya Narumoro yakirwo muthenya umwe ngithie guthie kurora thibitari uri rathie ri ngiona gutire mundu uramenya ngirigwo niki gutire mundu ngikorate gutire mundu uramenya ngiuria foreman ngimuria foreman niki kai kurathie atia guku kai utandikite andu guku akijira force andu tia guku aria twandikire ri twamandikire thiku igere ithatu cia ya kana ri magithie they had to get no nginya makirikie thibitari ri no nginya magethire kurehe andu angi in short ndauga atiriri mawira ma mukuri technical college ici citu ri tariyo yakwa ina capacity ya andu 1,000 twina andu 200 ni turaka kiganda hau tunyitanire na andu metagwo Rivertex nigetha tugurage ngora kuma Rivertex tugoka tugathondeka nguo kuria turamanira o muthenya ukai tumuthomithie charahani gutuma na charahani nigetha machini igiyukari cia gutuma ri na kiganda gikirikari tugakorwo twina manpower ya gukorwo ikiruta wira kuria anake itu itikirai wira wa moko wira wa mahiga fundi wa mahiga qualified ari hago 500 muthenya umwe 1,500 ri ungigura maita na thiku 30 ri yukuna ni mbeca njega fundi wa mbao andu acio nao ni mariago mbeca nyingi muno no rimwe ni urakora andu aitu ni maregire gwika mawira macio ma moko tondu nao ndiramenya kana ni gwirirwo merirwo ati kuri wira ogoka na maundu macio mangi itikirai kuoya mawira ma moko tondu mawira macio ma moko nimo maguteithia na tondu institutions twina ciori Kieni twinayo ndina maginya constituency mathira kwinayo handu ha guthioro mungetho tu guikara haria tauni ri thirikari ni rakurira 30,000 thiu thome na warikia ri twina funds uria wakora ginya youth fund urakora mbeca ire kure kwa youth fund uria niki mwana ke arakwira andu acio matutuheaga mbeca ukamuria uri wathie ku apply arakwira acha haya tukethie kurikireria no agithio na muthuri gwetwo Reverend Hospital na Reverend Hospital akajira wira mwega uragithie na mbere o gukirutika ke twingire thiini wa kanitha mutongoria wa bururi ni aririo horo wigie kanitha auga
kanitha thikiriria tigai guko mukireherwo besa mutamenya kuri iku irauma tigai guko mukireherwo indo ciagiro nuko igithondekera ike mu kristiano cio mai ike mu kristiano cio thitima na maundu maria mangi megie dawa kanitha nayo kahinda-inĩ gaka especially riu Mwari Brand Jubilee muko mwitwarana atia na atungatĩri na kanitha president ona ria gwetirio horo wa atungatĩri ndanario horo wa atungatĩri othe ni wega tukorwo turi very specific ndanario horo wa atungatĩri othe ndanario horo wa kanitha ciothe aririo horo wa na ni meui ha urati bata wa gutinda mundu ni eui hihi ukirema kirokaga kuria kuri mundu munengere ngari uwe ni kinya kuri manengeretwo ngari na logbook ikorwo gwetigitwo kundu wa bici ati ungithie ukireka wage kufuata line ya mundu ucio ngari no kugirwo igira gotondo logbook ndukire nayo ucio ni uhoro wa ma na nikyo tukuganio na ino gunyitana na president kanitha nikuo kufatire gukorwo kuri riuriro riria gwakorwo kwina mathina gutingikorwo ati kanitha-ini king'ang'a-ini haria niho mundu uria waruta mbeca nyingi no heagwo kamweke nginya gakurumanira ari podium-ini mundu abataire gukaga kwirira kanitha no ndubataire gukorwo ukirumanira kuria kanitha-ini bataire gukaga kwirira president aherio challenge kanitha amwira atiriri kanitha itikirai ku rise to the occasion irai andu uhoro wa ma tondu kirikaniro nikio gituheaga uhoro wa ma hei andu uhoro wa ma na riria ungiona mundu ria kurehera president yugira atiriri na no gukirikaniro kiugite kabona mundu aikurehere ciringi gana ribu kana ciringi kana thendi ithatu gukira riria mundu akureheire mbeca uramenya for sure mbeca icio ni cia ungumania ni hari andu mongite kunjerera muthenya umwe tene muno gwakwa mayuka makejira atiriri tondu mbeca ni ira riria noti nguru cia thiraga cia ngiri mayuka mushima kejira atiriri no nyende kanini ututware kwang'ania tondu mbeca ici ni turona ni hindi irahingwo ri na ni iguthira ri turenda tuthie ututware kuu tuthie tunengerwo mbeca ici maiko na ni andu akanitha mokite kunjira ndeto icio ngimaka na ngimera atiriri ni ona mundu ucio ri ndugu itu ni yakoretwo yathira kuo ngimera atiriri ona mundu ucio ninge mutwara kuu tondu ndugu itu ni yakiri atia ni yathire na ni ndirakwira ndeto ciama iria njui kuo ngikwira kiama gitu kirari wira kiama gitu ni guthie na mbere githio na ndurakiona na kwanza thaka muno ona ndutura nduheririe guko kurego icoka guthima na icoka ndurajokia ndutura itu ni thayo na mutongoria witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na no gukorwo agithie na mbere ari party leader witu na muthenya wa Juma no gwenda guka Juma na Kiumia ni mariko ni Friday tukambiria Friday twakorwo ni twakorwo na delegates aria magakorwo mokite kuma kona ciothe cia bururi witu nigetha moke mathikiririe na mutana tumonie maundu maria Jubilee ikoretwo igika kahinda ka miaka kenda tucoke tumorie hihi ni mukwenda tunyitane na andu angi tono ginya tukamoria kiuria kiu tondu tutire na presidential candidate ri tutire na mundu arugamagitia president witu ri ni mukwenda tunyitane na Raila Amolo Odinga metikira ri tukorwo tugithie thabari ki imwe wa gatatu ni tugakorwo na ithuĩ tugicenjia maofi o kare officials amwe hihi makoretwo mataku kuri magithire kuri hihi makoretwo matakuruta wira wega ni ndreciria ni tugakorwo andu nao magikirwo iturwa-ini ni kuri andu magakorwo magithurana ri tondu NDC ni guko ni ruhongerwa runene muno rwa kiama kugo ni gwakorwo kwina officials ingi kugo nyende njuge kuma next week kuma kiumia giki giukite andu makwambiria kuona Jubilee matura-ini gutire ko handu tutakuhingura wabici kuria matura-ini nginya sub location tukuhingura mawabici nigetha tukorwo tukira andu aitu atiriri kiama giki gitu kia Jubilee ri maundu maya ni mungikimwikire na mungitikira tunyitane na kiama giki kingi turanyitana kia ODM na iria ingi tukunyitana ri turi thirikari-ini riu na no tugukorwo turi thirikari-ini nginya na kuria mbere wa mwisho mugikuyu ndari akorwo nja ya thirikari tiga miaka 24 yako igioterwo gutiri hingo tungitikira na ikio twirwo turirikanie na tuthomithie mbeu njithi tondu mbeu njithi iria twinayo riu ndiari kuo hingo ya koigi uterwo ithu turenda kumaririkania ati ni kwari na mathina maingi muno kahua gaitu ni gathirire majandi maitu ni mathirire beni kuitu ni yathirire hingo ya koigi uterwo na gutiri hingo tungitikira gucoka hau na nikio turebanga riu turi thirikari-ini na ndakwira Michael ona thirikari ino engi iria gakora githondekwo ni Raila Odinga tondu I have no doubt ni thirukite bururi wothe ni thiite Western
Raila Odinga no utongoretie ni thiete coast ni gundira umire ku muthenya wa ira Raila utongoretie Nairobi no turiri ni Raila utongoretie ungithie Nyanza ni Raila utongoretie ungithie North Eastern yothe iri kuri Raila ungiuka Central gicunje kia mirongo umuthi riu tungitara tungika mathabu gicunje kia mirongo ena na ithano guthie mirongo 5 hari igana rimwe kiri mwena wa Raila Odinga ndina mariu ni undu wa maundu maria tugwika tuguthiururuka matura-ini tugikinya mweri wa gatatu mwisho-ini ni twacokorwo haha no thuthuria inama Raila Odinga ni ugakorwo atongoretie hihi ni uramenya atiri nyito ni ndiraga muthura ri ndiramuthura kuma riria ambiririe kurugama kura yakwa ni ngamuhe kuguo ni gakorwo tuongereire kura ingi kura iria atari nayo na iragwo ni 50+1 no khoya kanini ri gakorwo plus 1 na no tu wetari ingi tondu no nginya mutwire atiriri ngirimitiria mukwingirana ngirimitiria si mukomo mugetha mugisainanira ri cigukorwo citigite mugikuyuha ngirimitisio Uhuru Muigai wa Kenyatta ni endete ruriri kanini ni endete ruriri na andu aingi aria turaria ndeto ciama ni twendete ruriri na makinya maria turathiira ni maria tugutigirira ruriri ni rwaikara wega President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aritaya ara marechiragia ati ndaraitara ni aritaya tondu tamu yake ni rathira ona kuri mechiragia ati ni giti arathondekerwo gutiri giti Uhuru arenda ruriri rwitu rwa kirima ruikare wega na ruikare moko-ini ma mundu uria utararehe ndeto cia maheni mundu uria utararehe muku gatagati gaitu riria maikongirikia riria mundu oka kwanyu mucii akumenithania we na muciari waku mundu ucio ti murata waku tondu arenda gukumenithania we na muciari waku acoke nake akunyarire we ta mundu wagicia na riu wauga nduri wathura Raila onari he mugikuyu-ini wa umuthi ararigwo atiriri niki gicenjetie meciria manyu na tondu tutia muthurire mwaka wa 2027 mwaka wa 2013 ni hihi niki muronire kithiini wa Raila na nigetha riu mugikuyu nake acenjie riciria riake anyite Raila mbaru hena maundu maingi muno nie tene tondu ni twaragia ndeto nyingi muno ciake ri ona twaragia tari ona nginya president ni amwitire mundu muguruki na akimwita maundu maingi muno ni twamwigirire maundu maingi muno no ugeririkana in 2002 ucokie 2002 riria kwena andu manene muno tutakumenya ruriri ni kutukurura arugamire haha Uhuru Park akiuga Kibaki ari mugikuyu akiuga Kibaki tosha Kibaki witwa gituika president na makinyitanira maundu maingi muno no ithuĩ party itu ithuĩ iria haria twari etagwo agreement iria yariho memorandum of understanding iria yari ithondeke maundu maria umaiguiranirie ri makiaga kuiguithaniria na niko mekire atia makihitania haria maundu maingi muno atwikirie ithuĩ ta Gikuyu ni atuonetie ati ni aratwenda riria tureheire BBI riria manyitanire na Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aretikira kindu gitagwo BBI ndakwira ona gikorwo mundu ucio ni turamumenete BBI ri iraturehagira maundu meri ma bata muno ithuĩ riria twathi githurano tugia uthura president tondu tumenyaga twina president kuria ri maundu maitu niki mega ritarere kana riria going to the future ri tuhota gwa ukorwo na president kugo tubataire gutigirirwo ati ite citu cia bunge ni ciganaine kuringana na andu aitu uria maigana BBI ri iraturehagira makiria ma ite 20 tarumike gitu wakeri igaturehera kindu gitagwo one man one vote one shilling ate ciringi iria iraheo mundu wa Kiambu ri noyo iraheo mundu wa North Eastern no irahe mundu wa Coast tondu muthi uyu mbeca iria citagwo gayano njithi iria igayagirwo county government Kiambu mundu agayagirwo ciringi 4,000 no kuri kundu kungeita kugweta magayagirwo ciringi 24 igerwo ni mbeca cigirwo metha-ini akauga atiriri through BBI na ni etikirite ati ni maguru gukugeria kuigananio as much as possible ati mundu wa Kiambu na wa kuria kungi mareheagwo mbeca cikite atia ciganaine macio maundu meri hari nie ni mundu uratwiciria tondu mundu auga atiriri ona turigikoragwo twina bunge ingi na mĩario mĩingĩ kuria bunge ota andu aria kugo to me gona riu ni kinya riega ria gatatu tukirikia ria atamburukirie guoko ugu akigeria Uhuru Muigai wa Kenyatta riria kwari na ihurukanio ciari nyingi muno riria munini wake na ndeto no turikiriria kahinda karia karikinya riria we atiganire kuruta wira akiambiriria gwika maundu maria mangiri
agitamburukia guoko gwake akigeithia Uhuru Muigai wa Kenyatta na akimwira atiriri nie ndirenda kindu thirikari-ini yaku ona ndukahema minister tondu korwo ni andu angi mangĩugire nie ndiraingĩra thirikari-ini yaku no nie ndirenda mundu uyu urakugia ri eheria andu ake akirugama akiuga nie ndikwenda inde icio nie ndirenda kugia na thayu ndute wira uguo ri angikorwo mundu ucio ni aragwiciria uguo ri ona we ni wega gwiciria mundu ucio nawe ona guoko ta kuriku asante katurikiria hau ndona metumi ona ni okire arauga turikiria na ni ngatho nyingi muno ni urikite ndigetha tukerie nginya cia kieni ni ngwita tukete nginya na season 3 kieni turutete wira ndona season 3 ha wira ri say hi to season 3 Dan watuka mkoa Dan gari yako kwa mkoa wote pamoja. Asante sana. Ciuria ni nyingi muno ndona tugioria ciuria ciothe no ninge nä ngatho må no nä gå ikara na ithuä kuma twambä tabarä ya ndurumeni nginya twakinya kuga twärigano rä tå rekwa nä wangaci wa må rä å kä ngakwendera å tukå mwega nä ngatho nyingä må no nä gå ikarania na ithuä hwainä wa må thä mwacimwa ndauma haha nä ngå thiä mwe kwemwe nginya kå rä a 98.9 Inoro FM kuria tukorwo twina Nderitu na Professor o tukirunga ciĩgiĩ bũrũri na no tũrĩarĩrĩria ona uria gwagitinda kuria mwena wa Sagana murarie thayo ndu cio mugukira guthie na mbere na maira manyu ugira uri magukumia na Kenjo Pangai amurate Inoro TV turakurehera mugaruku tafarira-ini citu.